Ĩno nĩ kaũntĩ ya Kiambu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Juja Farm Village, kũrĩa aikari magĩte na ndũhio itarĩ na mũthia kumana na gwakĩrwo kwa ndaraca nĩ andũ a wendi mwega. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩmacoketie thutha kwa mĩaka mĩingĩ, rĩu kũrĩkio kwayo nĩ kĩonereria ta atĩ nginya wonjoria nĩ ũgũcokereria, nĩamu to andũ aiki mangĩgera ndaraca-inĩ ĩno, ona rori no igere ikuĩte mĩrigo. Nayo ndaraca ĩno ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania wadi ya Theta o hamwe na matũra marĩa marigicĩirie. Koguo nĩ tũkenete mũno na tũgacokia Ngai ngatho. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ona mũgeni angĩokire gũkũ nginya bara hatiarĩ ya kũgera, harĩ gacĩra ka magũrũ. Nao atumia nĩ merahĩire kũrĩkio kwa ndaraca ĩno, nĩamu onao nĩ maratũnganĩte na mathĩna o ũũ kĩhĩri, kuona marehingũragĩra ciana mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩrahotire gũthiĩ mĩena ĩngĩ ta Thĩrĩrĩka River kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ ĩrarĩ. Nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. In fact atumia ona angĩ matirakinya thibitarĩ, angĩ marateithĩkagĩra gũkũ njĩra twana tũkaga gũkinyanĩra, no rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ mbere mahinda marĩa atumia ona magĩthiĩ kiriniki, twana tũrakinya haha, makinya haha ũkona kwĩna communication ya mwana na nyina. Gũkũ thĩna ũyũ ũkĩhutia nginya arĩmi na gũcũngĩrĩria o gũtara hathara kumana na gũthũka kwa irio iria ciraceragĩrwo nginya gũtwarwo thoko-inĩ. James Kariuki arĩ we ta ũmwe wa andũ a wendi mwega na ũrĩa ũrarĩ oho ndaraca ĩno ĩgĩthondekwo, nĩ augĩte atĩ waki ũyũ ũrahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 1.2. Oho nĩ ongereire na kuga atĩ amwe a aikari a gũkũ nĩo matũmĩte ndaraca ĩno ĩrĩke, kuona onao nĩ marerutĩire gwa kahinda ka mweri ũmwe harĩ waki-inĩ wa ndaraca ĩno, kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩgũtherema mũno makĩria. Nayo mĩario yake nĩ ĩkindĩirwo nĩ MCA wa gũkũ Geoffrey Mucheke, kuona onake ndaratigĩtwo na henwa harĩ waki-inĩ wa ndaraca ĩno. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV ngĩkũmathĩra na mohoro mũkũikũ, rĩakwa nĩ Joe Kariuki wa Wangũi.